Morning. Yes, na niĩ ngetwo Gathemba. It's a good morning. Good morning, Stacy. Happy Jamhuri Day. Happy Jamhuri, ngwendaga kuga huli wa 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 Nyeri ĩranjĩka ũũ. Karatina twarĩrie na gĩkaratina ũmũthĩ. Karatina ĩranjĩra. Happy Jamhuri Day. Happy Jamhuri Day to you too. Na nĩ ma nĩ ĩragwĩka ũguo tondũ ona cuka ũrĩa wĩ kĩongo. Ngwĩre. Hebu tudansie kidogo hata kabla ũtwĩre. Nĩ cuka ũndũ wonaga na Nĩ atumia. ũtwĩrĩte mũno no rĩu reke rĩu twĩonere. Ũkĩenda ndĩmwĩre ora kanini. Eh, hakuna leo, wacha nijitete, wacha Acha niseme, niongee. wacha niongee, reke ngwire, naweza explain. Asante. Leo tuko na holiday. Ile mambo ya kuexplainiwa leo ni ya mtu moja o tu njorua ya kothi. Okay. Canjamũka. Nĩ twalea biũ. Nĩ twalea biũ. Tũnenge kamela. Eh, tunenge kamela na ndukakwate bu katakati. Tiwo my mom. Ndirĩ maitũ guo. Mamu na gĩikamba ti mũirĩtu mũthaka. Tiwo mam. Aya, go go, Stacy. Aha. Anakuingilia pale kwa uwanja, anaitwa Stacy kutoka Karatina kwa vibwebwe na vipisho. Anayepita mbele yako. Anayepita Tuanzie vizuri, anayepita thiwe ithe. Thiwe hithe, thiwe hithe rĩu hau. Thiwe ithe twanjie. Anayepita mbele yako ni kikosi cha jidi, cha jija, cha, cha digital kikiongozwa naye Stacy. Ni salute. Rudia tena, ushiki Aya, maneno ya rudi nyuma. Rudi nyuma. Haya. Haya. Anayepita mbele yako mkuu wa majeshi ni kikosi ni Na kikosi cha digital. Wewe unakuja mapema, rudi tukuite vizuri. Kotonaga ndege iria ihĩtũkaga. Ĩĩ ni ndwambe Ĩĩ. ũcoke na gũkũ tũgwĩte wega tukuganithie. Ĩĩ. Ni Haya. anayepita mbele yako. Ĩĩ. Ah, ni majeshi ya itungati. Itungati. Si ndio wanaangalia. Eh, hawa ni itungati turera. Wanaopita mbele yenyu itungati. Anayepita mbele yenyu itungati ni mmoja wetu, kikosi cha digital akiongozwa naye Stacy wa digital kutoka Karatina ambako wako na mashida 1 2. Inua sauti ya kusema asante. Baba, nimekuja kusema. Sema nami, sema nami, sema nami, sema nami. Yeah. Oh, nimekuja. Yeah. Wapi vigelegele? Anayeketi chini sasa. Kumbuka huyu Itungati, mkumbuke huyu msichana tukianza alikuwa anaogopa sana. Kwa sasa amekuwa kitungati pia. Akienda kukaa chini bila kutetemeka. Kumbuka alikuwa na kanywele kama kakaboi. Hey, hey. Sasa kona dread na anafunga hadi kitambaa. Kesho ni Rasta colors. Kesho ni Bobo Shanti. Yeah. Kwa heshima na unyenyekevu tumemfurahia. Itungati mkiwa wakuu pale chini. Munayemuona sasa. Onyesha baby T. Munayemuona sasa. Ni mkuu wa Itungati. Kumbuka alikuwa kule Dumberi. Akamwimbia. Akafanya tusimamishwe kwenda kwa viwanja. Na aliyeimbia ashatokomea. Kumbuka Itungati. Chini ya wanawake ambao ni very influential walichukua nambari 2. Mazoezi anafanyia Githogoro. Ndege anayotumia ni Triple S. Atatuonyesha jinsi ya kushuka. Akiwa amevaa kombati. Haya, muonyeshe huyu anayefikiwa na kamera, wakuu wa jeshi watungati watukufu. Kumbuka kidogo alikuwa chumasta. Kumbuka kidogo ndiye the king of minyonyo. Na ni vizuri kusema kuna siku alikuwa amepewa ile kitu ya itungati, akapita mbele ya kioo, akagongwa meno na yote ya mbele inatetemeka. Je, SHA itasaidia? La. Ni vizuri Itungati watukufu Itungati kuambia anayekuwa mbele ya kamera lenyu akipiga moja mbili baada ya kazi anatoboa siri zote mpaka za kwake. Analia, anatoboa siri za kwake na anasema huyu Gĩtungati wa Gĩthogoro, the more he drinks the more she gets beautiful. True. Unaweza jitetea mbele ya vitungati? Nĩkĩo ũrarĩria? Nimekushika. Akeria ma. I'm a trustful woman. Etagwo ndũ? Truthful Truthful woman. woman. Akipewa moja baridi ama Kamino. ile jagi ama kemino kwa lugha ya kimombo, kwanza kwanza analia, pili anasema mambo yote ya siri mpaka ile inaitangwa very secretive, tatu anaanza kumwona Kitungati wa Kithogoro ana glow beautiful. Je, huo ni ungwana? I didn't see that coming. Should know you're dealing with your fellow fool. We are all stupid, bwana. Two stupid people. No ti ciothe nyua igagũthakaria. Nĩ harĩ specific brands. Nginya ngona tha itakũĩ. Two stupid people paired to come and help the nation. And you know, aya, bosses nĩ me wĩra. Ao. Mabosi aitũ nĩ marathikĩrĩria. Kwĩna biru, kwĩna biru. Nĩ ĩrĩkũ? Athiĩ kuona maimĩrũ gũkũ makĩũmbũka. Kidogo. Nĩ moke onao tũmathome makĩhĩtũka. Anayepita mbele yenyu ni Mwangi Gatoto. Akiwa CC'd from above. Na yule anaye CC, sometimes he's sweet, sometimes he's spicy, sometimes he's very hot. Very. Sweet, sour, spicy, hot. Hot. Huwezi jua ameamka aje. Kwa ajili ya hayo mengi na machache, wacha tusambaze furaha ya Safaricom. Kwa hayo inayopita mbele yenyu ni Safaricom. Na watafuatwa na Shell. Pia tutawaambia PD ka go green. Ndigenda gukorwo ndi munene guku. Ona niĩ. Ũtirena mĩitũ. Ona mũnene ũcio nĩageragia. Nĩageragia. Nĩ ũrĩ namba yake tũmũtũmĩre mbeca. Nĩanyuaga. Ĩĩ. Nĩageragia. Nĩakwenda agathiaga. Counseling therapy. Akaragĩrio. Wanjanĩtie na Gatonye Ĩ. na bishop. Ũcoke ũke. Oithe nĩ afadhali. Ĩ, a ithuĩ tũtikoragwo na maũndũ. Ũcoke rĩu ũingĩre angoni. Ĩ, rĩu acio nĩ oru. Ũthũkio kĩongo nĩ akata. Akata na mansaimo. Rĩu gathukie nĩ kugĩrĩria. Ĩ, cuka. Na nĩho kana makaga rĩenda. Andũ eragwo atĩrĩrĩ, we Gathuke hujafanya hiyo mention, shuka. Kaboom. Nĩwona njugaga andũ othe moigaga atĩ kaba evangelist wa Ngũnji. Ĩ. Ngaiga Aya. Kaba ithuĩ. Ũcio nĩ kũhoria thimũ na akauga kĩrĩma. Na ithuĩ nĩ tũgĩragwo. Etwo cira agathiĩ akaigĩrĩra mũnene moko. Rabo sare bontarabu kara. Tũkwambia na mahoya. Na nĩ mũnene he gati agucagia harĩa ũguo gĩcicio-inĩ. Gacira. Ĩyo nĩ TBT. Akwaragĩria arorete nja, ndarakũrora. Aregaga gũtũrora nĩkĩ? Thoni. Kanda twendete. Ĩhĩ, mũnene rĩ, ona ũigua nĩ mũnene, rĩu nĩ athomire. Ĩ. No nĩ andũ arĩa me thoni biũ. Ona Mathomaga na Patrick Ndwati. Eh. Ĩ brother wa mũgũnda. Trist nĩ tũĩ nĩ athomire. Ĩ, at least ũcio no- Ithuĩ tũkaga gũkũ andũ makaheana rũgano rwa njorua ya kothi rũtaramenyeka. Ta rĩu ta gũkũ gũkũ ithuĩ korido-inĩ rĩ, nĩ tũrĩ macira maingĩ mũno ta niĩ ma kũhagia airĩtu. Ĩ. Ĩ. Niĩ nĩ ndĩ. Ũkandĩkĩrwo. Ĩ marũa. Nginya gũgĩkĩrwo karatathi gũkũ kaugĩga atĩrĩrĩ. Nĩmamonire. Kũ nĩ kwa ngoma. Ũgakĩũrio atĩrĩrĩ, mũnene ndũkene ndĩrahagia airĩtu. Atuĩka atĩrĩrĩ. Mũtũraga mũhĩmbĩranagia na Stacy. Ĩ. Stacy anajipa kwa kila mtu. Kila Rĩu mtu. nĩho handakaririe tondũ ĩ no niĩ. Niĩ mathĩna marĩa tũgeragĩra gũkũ nĩ maingĩ gũkĩra mabũrũri. Ĩ. No Ngai agagĩtigwo Ngai. Amen. We wish a very good Jamhuri Day to our bosses. Wherever they are. Matongoretio nĩ our MD. Mhm. Magathiĩ HR, finance. Magathiĩ ũguo magakinya kwĩ David wa nyina wa Gatoto and all our colleagues, our Media Max family. Yes. Tunapendana sana. Tuna Wamasai huku, tuna Wakale, tuna Waswahili, Yeah. tuna Wakosi kule, Tuna Wameru tuna hapa. Wameru hapa. Wakale. Tuna kule KTV na K24 na the PD Go Green wote wamukile ngeithi citũ no Nĩ- nginya ũkageithia andũ othe nĩgetha mũnene akona wĩ team Ĩ, ĩ, player. sawa, ĩ, Wĩ team nĩ ũraca- player. Na hata wale wa PD Hata madriver wetu hata vile ilienda green mkubwa tulifurahi sana. Ukiweza pia iende yellow. Badilisha vile unataka. I love that. Good morning. Good morning baby T. Nĩ ũrakinyire wega. Niĩ nĩ ndĩrakinyire wega Niĩ ona twatigana. nĩ ndĩrakinyire wega. Mm. Na tũrakĩruta wĩra ũcio mwega wa Shell. Ĩ. Na nĩ ndĩramona gũkũ. Yes. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩheana ũhoro ũcio tũrathiĩte kũrutana kũrĩa gĩtengera na kũu guothe tũrathire hakuhĩ na manga. Kũu, ĩ, ma. Thank you so much. Thank you so much Wange Collection. Onawe no ũranyitire itemi Jackie Wareire. God bless you so much. Biru ya Shell nĩ ndamĩona haha na tutadeal me kameme-inĩ. Ĩ, nĩ mathikĩrĩrie kameme. Nĩ ndona mũtumia wĩtagwo Ruth. Ĩ. Anjĩra do your best. Ndamwĩra it is kameme. It is Shell. Wagwan. Ah, nĩ Ruth ũyũ wa Cero. Nĩageithĩke mũno harĩa arĩ. Mwĩre tũrathire nginya ngari ĩrakia itawa. We appreciate that. We appreciate, we Nĩ appreciate. ũraire wega otherwise. Niĩ nĩ ndaire wega no he handũ tũrarĩire. Eh. Ĩ, I think I ate too much. Ĩ, ndionete toro. You think. You You think. think. Eh? You You think. ate. Ĩ, I think I ate too much. Just about 4 plates. Ĩ. Eh, ona bishop nĩ ndacemania nake Eh. akĩnegena Anegenio nĩ kĩ? anegenete bishop Benny. Ah, nĩ kĩ kĩũru? Na nĩ ũmũthĩ ena medical camp arakĩ launch. Ĩ. Ararugũria medical camp kũrĩa gwake Ĩ. ya thikũ igĩrĩ. Mhm. Eh, araiga ndũnathiĩ wega. Kũ? Tĩ tũrekagĩra nginya live nduma-inĩ ndakũra rĩu macira marĩa makoragwo gũkũ. Ũguo nake ararĩ oho. Ena free medical camp Mhm. kũrĩa gwake JCM Mhm. ũmũthĩ na mũthenya wa rũciũ Free medical camp. nigetha mũthenya wa Saturday makorwo kũrĩa Ruiru Stadium Family Sports Day. Thank you so much Bishop Ben. Arahoririe thimũ arakia. I think unfortunately Yes. atĩ kũrarĩ na thĩna wa WhatsApp, Instagram, Internet as a Facebook, whole, X ciothe. Rĩu andũ aingĩ mareciria nĩ thimũ cio irarĩ njũru gĩa biũ. Ora ithuĩ no tũrathire nduma-inĩ. Ĩ, tondũ Gĩthaiga nĩ aracokera atĩ araingĩra TikTok Ehe. arera andũ don't install, it is a worldwide problem. Aramahe cai international. No ũrĩa matanamenya nĩ atĩ tũrathiĩte raibu nduma-inĩ, tũrarĩ anogu. Bishop arazumaga nginya ũũ, aga zoom out. Ai, ndauga yenyewe Kenya kuna pepo chafu. Na nĩwe nĩ maratũikaririe. Inashika kila mtu. Aikorwo bishop na nĩ arĩ TV yake areciria tũrarĩ ũtheri-inĩ. Ĩrĩ. Mũndũ ũcio nowe twĩhokete. Ona handũ akie TV yake erorere rĩ, okĩte raibu ĩna nduma na araikara raibu ĩna nduma. Tũrarĩ na ihinda rĩega mũno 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 mũno. Yes. Na tũgakena mũno makĩria, na koguo asante sana nĩ ũrarĩire na nĩ ũgũka hakũrĩa twambe tũsambaze furaha. Ĩĩ, twambe tũsambaze furaha kuma wa Safaricom. Yes. Yes. Safaricom marakwĩra atĩ mena caravan ĩratuĩkania matũra hakuhĩ nawe. Na tũgakorwo nao mũthenya wa Friday ya next week kũrĩa Kĩrogoya. Yes, tũgakorwo Kĩrũgũya. Rũciũ twathiĩ Mũhindi Mweusi. Ĩĩ. Friday ĩrĩa ĩngĩ tũthiĩ Kĩrogoya. Kĩrũgũya, wait for us, we are coming. We are coming Kirinyaga County. Tunakuja kusambaza furaha na Safaricom. Aha. In the meantime, thaa ici karavani nĩ ĩratuĩkania matũra hakuhĩ nawe. Yes. Ũguo waigua kĩmũgambo ũkaumĩra. Yes. To mena iheo nyingĩ maraheana. Can you imagine? Yes. Yes. Mena ma t-shirt, mena airtime, mena mbũri maraheana, Igue. kwĩna ngũkũ. Kwĩna thimũ na offers thĩinĩ Offers. wa nduka ciao ciothe cia Safaricom, masoko, you Yes, know. yes, masoko.com. Yes. Na angĩkorwo rori ndĩgerete hanyu rĩ, thaa ici no ũhote kwĩgũrĩra iheo thimũ-inĩ yaku. Alright. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhihinya star Yes. 444 star 15 hash. Very good. Nĩgetha wĩgĩre na ndagĩka cia kwaria, wĩgĩre na GBC nyingĩ biũ. Right. Ici ciothe Safaricom wanakusambazia furaha Kabisa. this Christmas. PD rĩu ũramĩthoma mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. Ũkaingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku, ũka download Apple Store, Google Play Store. Yes. Niĩ ndĩmĩamũkagĩra thaa 6 cia ũtukũ. Na reke ngwĩre wega wa PD ĩno ĩrathire online Ngeterera gũka gũtaũrĩrwo nĩ Gatonyo wa Mbũguo men in the morning. na the bishop. Yes. Yes. Rĩu makĩria ma ũrĩa ũthomaga ngathĩti ĩ wika atĩ Yes. wathoma nĩ ũguo rĩ, ĩno ĩratinda ĩgĩkũ notify ũndũ wothe waumĩra. Can you imagine? Anything that comes up. 411. Yes. Yes. Wĩ nayo app ĩyo Ĩ. ĩratinda kaũndũ gekĩka ĩgakũrehera notification. Yes. Kaũndũ gekĩka ĩgakũrehera notification. Ũguo ũraikara wĩ updated 24/7. 24/7. Yes. Ta rĩu to mũthĩ wahota kuona ya kũrehera kĩũndũ gĩkũnyitithania bũrũri. Ĩ. Jamhuri yathira ndiũ nĩkĩ ndĩraigua ndĩ na kaheho we fulani. Taru taru kwĩna ndeto cia mũhuhu no nĩ mũhuhu. Ĩ. Ti mũrũgamo wakwa, ti mũrũgamo wa Kameme, nĩ mũhuhu wa andũ. Mauga atĩ athuri a nyumba kumi atĩ merwo o mũndũ athiĩ jamhuri. Gũtirĩ mũndũ ũratigwo mũciĩ. Tondũ matigwo. Ha? Atĩ andũ nĩ mekuĩte matigũthiĩ. Tondũ marutwo kĩa hinya. Nĩ ndeto cia mũhuhu. Ti njĩkĩre mũkonde. Marerwo atĩa? Umai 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 tũthiĩ umai tũthiĩ thigũkũ. Ĩĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno na he ingĩ cia mũhuhu ndĩreheirwo cia mavetinary maige ndawa ĩyo ĩrathecwo mĩbugo Ĩĩ. ĩrathondekwo gũkũ na rũgongo. Ũkerwo- Waga kuga ũguo Ĩĩ. ũgatunywo marũa maku, no nĩ ndeto cia mũhuhu. Nĩ mũhuhu. Ĩĩ. Ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde. Nĩ ndeto itarĩ njĩkĩre Nĩ mũkonde. mũndũ. Ĩĩ. Ĩĩ, no cia mũhuhu. Ndeto cia mũhuhu rĩ, Ĩĩ. ĩratuĩka kũrĩ andũ tũrĩona kũrĩa iharo-inĩ kana kũrĩa State House tũmake. Ndeto cia mũhuhu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndeto ita ũmũthĩ gwĩ Thursday rĩ, no wega kwaria kamũcene o ũguo ũguo gatarĩ na mbirika. Wona mbirika ũkamenya nĩ ndeto njĩkĩre mũkonde. Ĩĩ. Ĩĩ, waga rĩ, Nĩ cia mũhuhu. ti njĩkĩre mũkonde nĩ Ici mũndũ. itingĩtũtwara igoti-inĩ. Ĩĩ. We, ngai andũ atĩ nyumba kumi marakua andũ kĩa hinya. Atumia marakuo bibi ndege. Ĩĩ, ũrauga ndũrĩ bĩa ũkareherwo ngari. Mumĩrio. Ngai. Na ndeto cia mũhuhu. Ndeto cia Ndeto njĩkĩre mũkonde. Ĩĩ. Ĩĩ, ti njĩkĩre mũkonde nĩ mũndũ. Kamũhuhu kangĩ. Ĩĩ. Eh. Ĩĩ, ndeto itarĩ njĩkĩre mũhuhu. Haiya. Ona ndĩraigua harĩ ndeto ingĩ cia mũhuhu itarĩ njĩkĩre mũkonde. Gũkũ marĩ rĩ, nĩ ngũkwĩra koretwo atĩa. Horera hau. Ĩĩ. Oro rĩu, oro rĩu. Gũkũ ruma rĩ ũmũthĩ ĩrĩa nene biũ. Ĩĩ. Ĩ ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde. Mũkonde ĩĩ. Ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde, ndĩrenda gũthoma haha tondũ ndĩrahonete. Ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde nĩ iria, ĩ ici nĩ njĩkĩre mũkonde. Reke twarie cia mũhu njoke ngũhe ici njĩkĩre mũkonde. Ici cia kũris. Ĩĩ. Ĩ gũkũ kuothe andũ marĩ Uhuru Park, Central Bank, wakomborithio tuone mbia gũkũ. Oh. Eh? Uhuru Park. Ĩ kũraricwo. Ĩranewa. Tũtiramenya wega no nĩ gũkomborithio. Rĩu arĩa tũgĩthiaga gũkoma kũu nĩ tũrĩrĩhaga. Nĩ nĩ ũrĩa Wakora gũtikũhurio ndũĩ gũkũ tĩri wĩ bata mũno. Ĩĩ. Ĩ Central Park, Uhuru Park. Ndeto njĩkĩre icio nĩ njĩkĩre mũkonde. Ĩĩ. Niĩ tondũ niĩ- Nĩraricwo nĩ kaunti ya Nairobi. Yeah. Ngai matikambie kũrĩhia ma niĩ nĩ ndanakoma kũu mangĩhacũ Ma. ndarũra taũni ndaga gwa gũthingathinga koma Uhuru Park na ngaruta iratũ ngacitua piro Haya. ĩ ngakoma wega nginya thaa 11 bĩa ya cuka ĩ icoke rĩu iricwo kũrĩhio Eh, Eh? Ha? Hena ingĩ njĩkĩre mũkonde Eh. Mm. Cirika atĩa? Nĩ kambuni ĩno ya Poison Board. Eh. Ĩ. Haya, eh, haya, Ĩ. eh. Nĩ ĩracokithia kĩrĩa mĩbira ĩrĩa ĩraheanĩtwo. Haya. Ĩ. Eh. Ĩno ya kũgirĩrĩria andũ matikarware mĩrimũ ĩno yũkanaga na condoms. Ĩ, condoms. Eh, Ĩ. that's serious. Ĩ. Eh. Atĩ batch ĩyo ĩraneanĩtwo rĩ, batch number 520892 ti njega. Ũndũ ũrahũthĩrĩte. Na batch ĩyo rĩ ĩrae nacio hakuhĩ mirioni 2 kwatuĩka andũ macoki. Acio mabatiĩ kuohwo maica. Yeah. Kwatuĩka ta makati By the way, mabatiĩ kuohwo maica. Kũu nĩ ithako. Ĩ tamaka very, very serious. Ici cia sure. Ĩ rĩu ona maroria atĩ yani nginya maũndũ marĩa twĩ sure namo matirĩ sure. Ĩkai bũrũri ũyũ ũikaire atĩa? O God of all creation, bless this our lot nation. Justice be a shield, Right. our defender. Ũcio etagwo FM Jegeman gĩthingithia nĩ tũgũcokereria na rwĩmbo rũu twambe tũthomerwo mohoro mohoro wa njikũ arĩ haha tũgĩcokererie na njorua ya kothi. Oh my. Ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro.